Ũũ nĩguo bũrũri wa Ethiopia ũrĩa ũhakanĩte na bũrũri wa Kenya mwena wa rũgongo hana thutha wa mbaara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga gĩkundi gĩa Tigray People's Liberation Front TPLF kĩrĩa kĩrĩ rũgongo rwa bũrũri kwanjia gũikũrũka na kĩanda makĩoyaga wathani wa mataũni manene rĩrĩ nake Prime Minister wa bũrũri ũcio Abiy Ahmed arageria kũgitĩra ũtongoria wake. Andũ maratemera milioni 2 nĩo mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao kumana na mbaara ĩno na amwe ao mekũrĩra mabũrũri-inĩ marĩa mariganĩtie na Ethiopia, bũrũri wa Kenya ũrĩ ũmwe wamo, na nĩkĩo thirikari ya Kenya enyitĩtie ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. We have reasonable grounds to believe that during this period all parties to the Tigray conflict have committed violations of international human rights, humanitarian and refugee law. Some of this may amount to war crimes and crimes against humanity. Mwaka wa 2019, Prime Minister wa bũrũri ũcio Abiy Ahmed nĩ aheirwo ngerenwa ya thayũ ya Nobel nĩ gũtongoria mĩario ya thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia, ona gũtuĩka thutha ũcio nĩ kwagĩire na ngarari gatagatĩ gake na ngwatanĩro ya TPLF. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno oigĩte nĩ mekuoya wathani wa bũrũri wothe wa Ethiopia. We are still pushing for the international community and for them, to twetereire aruti wĩra a ũrũmwe wa mabũrũri maume nja wa bũrũri nĩguo tũhote kuoya bũrũri witũ rĩngĩ. Tũramahe ihinda inini maga kuma makobanĩrio gũkũ. Gĩtũmi kĩa mbaara ĩno nĩ ũtongoria wa bũrũri ũcio wa Ethiopia ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Bũrũri wa Ethiopia nĩguo wa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũkorwo na andũ aingĩ mũno thutha wa bũrũri wa Nigeria. Kwa ihinda rĩrĩ andũ matingĩhota kuma mĩciĩ-inĩ yao kumana na watho wa wĩhũge, na ona marĩ nyũmba-inĩ ciao maraikara na guoya matekũmenya kũrĩa mekũrora. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.